Kahua ga bũrũri wa Kenya hatarĩ nganja gakoretwo gagĩkũngũĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja, gakĩrĩkana atĩ nĩ kamwe ga karĩa gakoragwo ge kega mũno. No gũkũngũĩra kũu gũkoragwo kũrĩ kwamũka hũthĩri wako wa mũico na mabroka, mũrĩmi wa kahũa o agĩthiaga na mbere na kũina rwĩmbo rwa thĩna. Mabroka ma kahũa makoretwo magĩthatia mĩbango o yothe ya gũthondekera kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, na handũ hoguo makagũra kahũa gakonyorwo magakendia mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩguo gathiĩ gagathondekwo na gekĩrwo mbagiti-inĩ na mũthia-inĩ gakenderio arĩa makahũthagĩra. Hau nĩho mũrĩmi agũragĩrwo kahũa gake na thogora wa kĩnyũrũri, no gathondekwo gakendio na thogora ona atangĩhota gũkagũra. Ũũ nĩguo mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria arenda kũgarũra, akĩenda kũrehe mogarũrũku watho-inĩ wa mĩmera. Kuria arenda kahũa kagethwo gagakonyorerwo gũkũ bũrũri-inĩ, gagathĩo gagekĩrwo mbagiti-inĩ, na mbagiti ĩyo Kuria arenda ĩkandĩkwo rũũri rwa gathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na gĩcunjĩ kĩu kĩa mũhũri ũcio gĩkĩrwo gatiba-inĩ. Broka cia kahũa cikoretwo ikĩng'ethanĩra na ikinya rĩrĩ o rĩa thugundwo, cikiuga atĩ kahũa ga Kenya gatarĩ mbagiti-inĩ gakoretwo gagĩtinĩrio igoti mabũrũri-inĩ maingĩ, nĩkĩo konaga thoko na gũkendia karĩ gathondeke nĩ gũtũma kahaicĩrio igoti, na mũthia-inĩ bei ĩhaice na kage thoko. No Kuria aroiga atĩ bũrũri ndũngĩremwo gwethera thoko kahũa gathondeke, na itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wa kahũa onake nĩ agunĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.